Akĩrekereria maumĩrĩra ma mwaka mũhĩtũku wa 2023, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Mwangi augĩte bengi ĩno ĩthiĩte ona mbere na gwĩtĩkĩrĩka na kwĩhurĩria mweke mũnene thũgũrĩ-inĩ ya ũigithia na ũigi wa mũthithũ kũrĩa yandĩkithĩtie baita ya birioni 43. Bengi ya Equity ĩthondekete baita ĩyo nĩ ũndũ wa gũkũra kwa customers magakinya mirioni 20. Mũigana wa ũtonga wa bengi rĩu nĩ ũkinyĩte tiririoni 1.8. No baita ya mwaka ũyũ ĩtirũkĩte na gĩcunjĩ gĩa 5% ũkĩringithania na mwaka wa 2022. Nĩ ũndũ twamĩkire decision kũrũgama na andũ aitũ atĩ tũtikuongerera maciaro ma rũni cia arimũ, andũ a military kana o mũndũ wothe mwandĩke. Gũtuĩkania ngĩka na gũtheremia honge ciayo mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro, Mwangi augĩte nĩ mamwe ma marĩa mareheire bengi ĩno umithio mũnene. Gĩcunjĩ kĩa 58 kĩa baida ĩyo ĩthondeketwo mabũrũri ma nja, nĩmo DRC, Uganda, Rwanda, South Sudan na Tanzania. Tiga ũigithia na kũiga mũthithũ, bengi ĩno oho nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ kũhetũkĩra tabarĩra ta Wings to Fly, ũrĩmi na tabarĩra cia kũhũrana na ũcenjia wa rĩera iria cihete bengi ĩno ngumo njega. Ũtorania wa bengi ya Equity harĩ kwambatĩra gwa baita ona kuongerereka kwa aigithia kumanĩte na gwĩtĩkĩrĩka gwa bengi ĩno bũrũri-inĩ ona mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa bengi ĩno ĩthiĩte na mbere na kũhingũra honge. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.